Riri itanya rĩa kwenda kũhukia thũgũrĩ ya wendia na ũhũthĩri wa mũgũka mwena wa gĩcũa-inĩ ithiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũnene nĩ arĩmi na atongoria kũrĩa gũkũragio mũgũka. Ambunge a gĩcũa-inĩ nĩ maingĩrire ndeto ĩno na kũnyita mbaru mĩkana ya thirikari cia kaunti cia gĩcũa-inĩ na kũregana na wendia na ũhũthĩri wa mũgũka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ambunge aya matongoretio nĩ mũmbunge wa Wundanyi Danson Mwashako moigĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgomeirwo nĩ mathĩna maingĩ marĩa marehetwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrevya na ũhũthĩri wa mũgũka nĩ ũmwe umareheire mathĩna maya mwena ũyũ. Tumesema kwamba lazima nchi yote kwa ujumla ikubaliane na counties. County iwe na ruhusa ya kuamua kwamba hawataki ile wataki iwe hawataki. Kwa hivyo county za pwani zikiamua hazitaki mkukaa ibaki na ikubaliwe nchi nzima kwamba hatutaki mkukaa. Munini wale aige bunge-inĩ ya bũrũri na noe mũmbunge wa Kilifi ya Rũgongo Owen Baya nĩ ahinyĩire gwĩkwo mogarũrũku watho-inĩ wa mũmera bũrũri-inĩ nĩguo mũgũka weherio ta ũmwe wa mũmera wa kũhũthĩrwo nĩ andũ kana wa kũhũra biashara naguo. Hii mogoka kama hata watu wamesema ingie, sisi tutasema haitaingia, because hata sisi if they think they have power na watu sisi tulisikia wanatu threaten hata watakuja huku. Hata sisi tunaweza waambia hizo gari tutarudisha na tukan either tuzirudisha kama magari ama kama jivu. So mimi nataka niwaambie sisi hatutakuwa waoga na wao, na tunasema mogoka hapa Mombasa na coast nzima haitauzwa, na kama wanataka kutulazimisha tutapambana na wao. Ona thengia wa bunge aya kwamũkĩra ũregani kũrĩ amwe ao nĩ moretie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũgĩa na gĩikaro nao igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ na ũhũthĩri wa mũgũka. Kama viongozi wa pwani tumeshirikiana kwa kauli moja. Hatuwezi kukubali sumu hapa. Ni kama watu wanavyosema, kama lazima hiyo sumu iuzwe na uchumi uimarike. Ndugu yangu Cecily ambaye mimi ni naibu wake mwenyekiti katika UDA, mimi nitakuja kumsaidia kufanya marketing Embu, lakini watu wetu na jamii zetu aziwache uhuru ili tuweze kuendelea na tuweze kutafuta ajira na misingi mingine ya kielimu na changamoto. Ambunge aya maheanĩte mũrũgamo ũyũ na kũnyita mbaru thirikari cia kaunti cia gĩcũa-inĩ iria cirũmĩte kĩni kũrĩ kana kwage itigwĩtĩkĩra thũgũrĩ ya ũhũthĩri wa mũgũka gũthiĩ na mbere mwena ũyũ. Atafute alternative market na sio hapa pwani. Na nataka niambie watu wa pwani na vijana wa pwani, we will also form vigilante groups. Hii mogoka kama hata watu wamesema ingie, sisi tutasema haitaingia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gĩtaũ wa Njũgũna.